Thirikari nĩ thingatĩtwo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thukuru cia mũthingi o ũndũ ũmwe na cia secondary itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũbango wa ũheani wa tauro cia ũtheru kũrĩ namba nene ya airĩtu thukuru-inĩ cia mũingĩ na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũtheru wa kahinda ka mweri, mĩhang'o ĩrĩa ĩtwarithĩirio na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ciana ici ciumĩte kũndũ itahotaga rĩngĩ ona kũrĩa, rĩngĩ mationaga irio meals. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakinyua kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arutani nĩ magĩire na mweke wa gũthomithia arutwo njĩra itiganĩte cia kũiga ũtheru, kũrĩa ningĩ tũirĩtu tũkorirwo tũkĩheo tauro cia kũhũthĩra hĩndĩ ya kahinda kao. Mĩhang'o ta ĩno ĩgĩtabanĩrio kaunti-inĩ ya Laikipia o ũndũ ũmwe na kaunti ya Nakuru. Ũkĩa wa gũkorwo na period poverty nĩ mũingĩ mũno tondũ family nyingĩ iria irakorwo cigĩthomithia ciana cukuru ici cirĩ hakuhĩ na ghettos rĩ nĩ marastruggle nginya kũiga ciana ciao mathukuru hĩndĩ ĩrĩa ciana ciĩna periods. Rĩmwe twathiaga tũgathiĩ kĩoro tũgaikara tũkarĩra tondũ tũtirĩ na pads. Ona kũrĩ guo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ o haraya kũhukia mathĩna maumanĩte na ũtheru, amu gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa airĩtu hamwe na atumia matikoragwo na indo ikinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩka rĩrĩa marĩ na kahinda ka mweri. Ministry ona kũrĩ ũguo yugĩte nĩ ikinyũkĩtie makinya ma gũteithĩrĩria arutwo gũtaũkwo na kũiga ũtheru wa gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio kũhĩtũkĩra mathomo thukuru-inĩ cia mũthingi o ũndũ ũmwe na cia secondary itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo aya airĩtu matinagerera ihinda iritũ. Nĩ mathomithio wega mũno na monio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra pads na nginyagia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩiga mahinda-inĩ macio na nĩgetha makorwo makĩhota kũiga ũtheru na nĩgetha memenyerere nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yũkaga. Tushikane tu mkono every day, let us educate people on menstruation, including our boys. Hamwe noguo thirikari nĩ hinyĩrĩirio kũnyitĩrĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete, kuona kũrĩ na amwe a airĩtu matiganagĩria mathomo kwa ihinda kumana na wagi wa indo cia gũtangĩkĩra kahinda ka mweri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga macoke na thutha kĩmathomo. Airĩtu aya nĩ aitũ, nĩ atumia aitũ, tũtige gwĩtua ta maũndũ mau tũtamoĩ. Na kau nogo kaundu kare gwĩcia kaigananagia andũ othe. Niĩ nĩ ingĩhoya arũme aitũ metĩkĩre rĩrĩa megũthiĩ batikaigue hinya kuoya pad ĩyo ũikie na wamĩtwara mũciĩ rĩ no ĩrĩ ona andũ a kũhũthĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Yes, change I must.